Akiaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, Reverend George Obonyo ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa matakoragwo na ũhoti wa kũigua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthomithio kũhĩmbĩria na gũikarania na andũ arĩa marĩ na mawathe hatarĩ kũmathutũkania kana kũmahithĩrĩra, kuona onao no manyite itemi inene maũndũ-inĩ matiganĩte ma ũthii wa na mbere mangĩheo mweke. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Oyo nĩ kanitha wa PCEA ũrĩa ũrĩ mwena wa Kariobangi South County ya Nairobi, kũrĩa igongona rĩa ũmũthĩ rĩkũihũirwo na nyĩmbo cia kũgoca Ngai, mahoya, ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ, ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria na gũkuruhania andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte maũndũ-inĩ ma gwĩkũria na ũthii wa na mbere. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa kũhe andũ arĩa marĩ na mawathe kanya ga gũtongoria services na gũtũhunjĩria na gũtwĩkĩra mũndũ mothe kanitha-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ Reverend George Obonyo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua, akĩhũthĩra ataũri na njĩra ya cioko kuririkania arũmĩrĩri a kanitha ũyũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Jambo la kwanza, tuko na walio kipofu, kuna viziwi, tuko na watu wengi ambao wako na ulemavu katika kanisa yetu. Mimi ndio na shughulikia kuhusu watu walio na ulemavu katika presbyteria yetu. Atongoria a kanitha ũyũ nĩ maugĩte nĩ maiguithanĩirie gũtabanagia igongona ta rĩrĩ rĩa mwanya oro mwaka arĩ njĩra ya kuonania wendo kũrĩ arĩa othe marĩ na mawathe, hamwe na kũmahe mweke wa kuonania taranda iria marĩ nacio. Rĩrĩa tũkũmahe mweke ta ũyũ wa gũtongoria service, turenda tũmonie atĩ they are also part of the society. Matikae kuona wathe ũrĩa marĩ naguo, mone hinya na maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka, tondũ wathe ti kwĩremwo. Oho no mathomithagio maũndũ matiganĩte ma gwĩkũria kĩmũtũrĩre, kuona nĩ andũ a bata mũtũrĩre-inĩ mangĩheo mweke. Ona nĩ gũkinya mahinda tũkamahe ũteithio arĩa marĩ kwenda counseling, maũndũ ma gĩthemba. Ta wiki ĩno tũkorwo twĩna maũndũ ma life skills, kũmathomithia ũhoro wa mũikarĩre, because nĩ andũ anini na nĩ mekwenda guidance ĩyo. Ũndũ ũyũ ũkĩhũthĩka ta njĩra ya kũmagucĩrĩria nyũmba-inĩ cia ihoero na gũtambũra hinya na iheo ciao. Kanitha ũyũ nĩ ugĩte nĩ ũreka ũrĩa wothe ũngĩhota kweheria mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe kwĩmena na gwĩcokia. Nĩ muoroto wa kanitha ĩno atĩ nĩ hamwe nawe tũthiĩ igũrũ, na kanitha nĩ rutĩte wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ athiĩ igũrũ, kana wĩna wathe kana ndũrĩ na wathe, nĩ tigĩrĩre atĩ o mũndũ wothe nĩ akinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na rũthiomi rũrĩa angĩhota kũnyita. Sote tu jamii ya Mungu na tumeona wamewekwa kando wale wengine hata wafikiwi na ujumbe wa Injili, kwa sababu kama atakaa nyumbani hakuna mtu kumfikia, huyo hatawajua Yesu. Kwa hivyo sisi we are reaching out ili tuweze kuwafikia, tuwalete kwenye nyumba ya Bwana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marugũrĩtie kambĩini ya kuongerera namba ya ciana iria iraheo njanjo cia mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Kambĩini ĩno ĩrugũrĩtio thutha wa riboti cia ũthuthuria kuonania aciari aingĩ matikoretwo magĩtwara ciana ciao ikaheo njanjo itiganĩte. Wambui wa Ndirangu nĩwe wĩna riboti ĩno. Namba ya ciana iria ikoretwo ikiamũkĩra njanjo cia mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu ikoretwo ĩgĩcoka na thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte kũrugũria kambĩini ya gũtigĩrĩra ciana nyingĩ nĩ ciaheo njanjo itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Hilary Kagwa augĩte mwaka mũhĩtũku ciana 10,000 tiaheirwo njanjo, gũkũ nacio makĩria ma ciana 30,000 ikiaga kwamũkĩra njanjo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na challenges ciganona kuma ũhoro wa maandamano, ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ na conception njega na thirikari na kwaga gwĩtĩkia thirikari, na arĩa mathũkirwo nĩ vaccine tondũ nĩ ũndũ ũngĩhanĩka na tũkorwo twĩharĩrĩirie. Maũndũ macio makoretwo magĩtũma Kiambu uptake itũ ti njega ya immunization. Kũringana na Kagwa, uheani wa njanjo kaunti-inĩ ĩno ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 85% harĩ igana kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mwaka ũmwe,
na uguo akahinyĩrĩria bata wa kambĩini ĩno. Bata wa chanjo nĩ atĩ nĩ cionanĩtio kũgirĩrĩria mĩrimũ na kaba kũgirĩrĩria mĩrimũ handũ wa kũthondeka. Kagwa augĩte wagi wa mathomo megiĩ bata wa ciana kũheo njanjo nĩguo tũmĩte aciari aingĩ gwĩthema na gũtwara ciana ciao ikamũkĩre njanjo. Nĩkĩo mũthĩ twĩtĩte aya tũreta stakeholders ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ macio makoretwo makĩ-affect vaccine Kiambu County nĩgetha to make sure mwana wothe Kiambu County nĩona chanjo. Mwena-inĩ wake Mĩri Wambui ũrĩa nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ augĩte nĩ mambĩrĩrie gũthomithia mũingĩ bata wa gũtwara ciana ciao ciamũkĩre njanjo na marĩ na mwĩhoko na beno nĩ kuongerereka. Rĩrĩa warega mwana waku vaccinatwo baadaye rĩrĩa agatuĩka mũnene kana ũrĩa arathi na mbere nĩ kũgĩa na maũndũ ta developmental disabilities. Okorwo ta measles no ĩtũme mwana age kũigua tondũ nĩ arwarire measles ĩyo, even it can even cause death. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Mũruna Werecho Mbaire kuma mwena wa Thika akiuga kambĩini ya njanjo ya ica ikuhĩ ya mĩrimũ ya typhoid ndĩnamũkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ ona Gen Z ũrĩa wĩ hau arathikĩrĩria atĩ cindano ĩkĩrehwo nĩ thirikari ĩkoragwo ĩrutĩirwo wĩra mũnene mũno ĩhĩtũkĩtio nĩ World Health Organization na thirikari ĩgatũmĩra resources nyingĩ mũno nĩgetha cindano ĩyo ĩkinyĩre nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ pi. Hĩndĩ ya kambĩini ĩno mwena wa Gatũndũ ũrandĩkithire gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa njanjo gũkũ nakuo mwena wa Gĩthũrai ukiandikithia gĩcunjĩ kĩa 70%. From the data that was presented by the national team is that the rural setting have higher uptake of the vaccines compared to the urban settings, and this is contributed to because of the source of information. Unlike in the urban setting whereby you'll find that people are going to the social media, going to the Google, going and finding every kind of information from the digital media, which sometimes is very incorrect. Anyiti itemi nĩ meranire gũtheremia kambĩini ĩno matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyĩra namba nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Ĩrĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra na kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhukia ũici wa mahiũ mwena wa Ngorika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩo rĩu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria ithaka na ngiri iria ikoretwo irĩ imamo cia ekinaĩ hamwe na kũgathĩka matawa mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mwangi Francis Wawĩra nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na ena riboti ĩno makĩria. Aya nĩ aikari a itũũra rĩa Kĩo mwena wa Ngorika Olkalau marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria ithaka o hamwe na ngiri iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao nĩguo gũtheria imamo cia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mahiũ. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa gũkoretwo kwĩna ũici mũingĩ mũno wa ng'ombe, aici makaingĩra mahuti-inĩ macio, na thirikari no twamĩrĩra gũtirĩ hingo ona rĩmwe ĩtũteithagia. Tũrakĩoya initiative ĩyo nigetha tuthieke barabara cia gũkũ citũ ciothe nigetha ihote gũtuĩka atĩ nĩ irathiĩka kwĩna ũtheri. Maugĩte gũtirĩ ũtukũ gũtakoragwo gũkĩiywo mahiũ kũrĩa morotete maabitha a borithi mwena ũyũ amu matikoretwo magĩtacũkia makinya marũmu ma kũmateithia kũhĩtana na aici aya. Bara cianyitanire gũkũ, ng'ombe citũ tũtiraraga toro, iraraga igĩthĩnjwo. Gũkũ nĩ gũthĩnjĩtwo makĩria rĩu ma ng'ombe 20 na twagĩria gũtwara ũhoro ũcio mbere gũtirĩ handũ thiaga. Twatwara ona tũthiĩ kũ kana gũtirĩ handũ ũrathi ũhoro ũcio thiragĩra oro hau. Rĩu atumia nĩ aingĩ na athuri nĩ aingĩ gũkũ manyitĩtwo nĩ depression nĩ gũthĩnjĩrwo ng'ombe. Mũndũ akora ithuĩ tũkoragwo tũroete kagombe kau igũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ thirikari ya twathuire ithuĩ tũtionaga ũteithio wayo orona hanini. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo nĩ maingĩ. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ya kazi mtaani nĩ yacokereria nginyagia icagi-inĩ kuona wĩra ta ũcio wa gũtheria matũũra no ũrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ na mone ũboco wa o mũthenya. Nĩ twathondeka, nĩ twatheria guothe, nĩ twabiĩka, twathondeka nginya mabara kwagĩra rĩu ona arĩa macokete kũiya mbũri, ng'ombe, ngũkũ nginya matingĩona gwa kwĩhitha. Ithuĩ njamba njĩthĩ nĩ tũrathiĩ tũkaga wĩra na tarĩu mangĩtũ-support matũheage mawĩra ta maya no kwagĩre nginya matũũra na wĩici nginya ũthire, andũ matigage nginya aciari aitũ, acũcũ aitũ matigage gũkomaga nginya na ngũkũ cio nyũmba na mbũri.
Oho muingi ni wambĩrĩirie kwĩkĩrĩra matawa ma sora mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Tondũ nĩtwagĩte ningĩ na programu ĩngĩ ya gwĩkĩra matawa, na twekĩra matawa macio ma security nĩ maragĩa na kĩruru kĩnene mũno. Ũguo tũrona twamekĩra gũkũ barabara-inĩ ciothe no tũviekire barabara icio nĩgetha kĩruru kĩu gĩthire. Na tũkenete mũno, mũingĩ nĩ umĩrĩtie na njĩra nene mũno, na nĩtũkwenda kũhambũrithia thirikari cia matũra tondũ inyuĩ nĩ mũheagwo mbeca cio cia kũruta wĩra ũcio, na cio na nĩtũĩ ũhoro ũcio. Mwĩtĩkĩre governor hamwe na timu yaku na MCA mbeca icio ikinyĩre andũ gũkũ macinani matũra-inĩ, na niyo twĩta hihi kazi mtaani. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Gorika Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũrimũ wa cancer wĩkaine mũno na nditi ĩrĩa wĩigagĩrĩra arwaru aguo o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mamatungataga kumana na ngarama ya igũrũ ya kũrigita na marũrũ ma ndawa iria ihũthĩkaga iria kaingĩ itigaga ciatuthũra mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ. Jacinta Nyokabi nĩ ũmwe wa atumia arĩa makoretwo gatagatĩ ka ihiga na thĩyo kuona moritũ make mambĩrĩirie thutha wa mũthuri wake kũrwara cancer ya mũthiori na andũ ao makĩmũtirika, na kuma hĩndĩ ĩyo niwe okoretwo akĩmũrũmbũiya arĩ wiki. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u nĩ aranĩirie na Nyokabi agĩtarĩria nditi ĩrĩa atũnganĩte nayo thabarĩ-inĩ ĩno. Angĩkorwo reciria nĩ ũgereire mathĩna ũrabatara kwĩkĩra magũrũ-inĩ ma Jacinta Nyokabi, mũtumia ũrĩa ũgereire menyamaro na mathĩna marĩa andũ aingĩ matangĩhota gwĩtiria. Mathĩna ma Nyokabi mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa we na mũthuri we John Mwangi mahamũrithirio kuma Eldoret hĩndĩ ya mbara cia gĩkabira na kũmũcũngĩrĩria gũthamĩra Nairobi gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kũrĩa aciari matirĩ nĩ makwĩrĩire na kũu Eldoret hĩndĩ ya 2007, tũgĩcoka kũrĩa twathire kwĩguka nake kũu Narok tũkĩingatwo, rĩu tũkoretwo Nairobi. Mĩaka ĩna mĩhĩtũku magĩthiĩ na mbere na ibarũa, mũthuri wa Nyokabi nĩ rĩonekanie na mũrimũ wa cancer ya mũthiori ũrĩ gĩkĩro gĩa 4, na haha nĩho mĩnyamaro ya kũng'ethanĩra na ngarama ya ndwari yambĩrĩirie. Rĩu rĩrĩa okire agĩkoma gũkũ KU, already nĩ twaninĩte mbeca tondũ nĩ twagĩrĩte mbeca ciake wĩra-inĩ, tũkagĩra NSSF ciothe, tũkendia indo iria twendirie nĩgetha tũhote kũmũthondekithia. Kũringana nake, mũthuri akoretwo agĩkoma thibitarĩ-inĩ na kũinũka, ĩndĩ kuma mweri wa 10 mwaka mũhetũku akoretwo gĩtanda-inĩ gĩkĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. Nyokabi akiuga na thengia ya kwendia indo ciao matirĩ mahota kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũrigitwo kwa mwendwa wake. Ndikoretwo ndĩ wĩra thĩinĩ wa mĩaka ĩna tondũ nĩ ndatigire wĩra nĩgetha hote kũmũtungata thutha wa andũ othe kũmũtiganĩria. Nĩ mamũtigire, gũtirĩ mũndũ wao ona ũmwe ũkaga kũndeithia kana kũmũrora kana mũndũ witũ, ndatigĩirwo niĩ nake na ciana ciakwa. Mũrũ wa Nyokabi nake nĩ erĩga kũrathwo hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z arĩ Nairobi, nake mũriũ ũngĩ akoretwo na thĩna mũkĩrũku wa meciria, nditi ĩno yothe ĩkĩnina Nyokabi hinya na kũremwo kũhitha maithori. No ngĩkamenya mũrimũ harĩ ũrĩrĩ ndathĩnĩkĩte mũno, ngathiĩ ngeka physiotherapy ĩkaya o mũthenya kina mara 3 o mũthenya, ngekĩrwo ta session 10 ũguo ũgathira ũguo. Nĩma nĩ tũngĩethire na twarĩ na kĩo na mũthuri wakwa arĩ na kĩo gĩa gwetha, no mũrimũ naguo ndũkiuga hũndi. Mũthuri wakwa nĩ arwarire, ngĩtiga wĩra, ndihota kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũmũrora na kũmũtungata. Koguo ingĩhoya ũngĩringwo nĩ tha o harĩa arĩ ũtũteithĩrĩrie. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ Mwangi akomete nĩho Nyokabi aitũrũrĩire, akiuga nyũmba yao nayo nĩ ĩrega kũhingwo na andũ a gwĩtia mathirĩ makaruta mũkana wa kũiyũkia indo cia nyũmba irũgamĩrĩre thirĩ wake. Mũthuri wake akĩhoya Kenya gũteithĩrĩria mũtumia wake ũrĩa ũrũĩte mbara nditũ kũmũtumberia. Agĩkĩra mũteithie nĩgetha hote kũrĩha thibitarĩ na hote kũrĩa nyũmba akorwo ikaro tũrĩa kwenda hota kũrĩa akĩciria ũhoro wa kũruta mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.